Akiaria thukuru-inĩ wa Airĩtu kaunti-inĩ ya Nandi, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ Felix nĩ agathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa thirikari wa ũheani wa mbeca kũrĩ arutwo a university, akiuga njĩra ĩno nĩ ĩkũrehe ũiganania kũrĩ arutwo othe hatarĩ mĩhĩnga. Na kuona thirikari nĩ yaheanire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 630 rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mĩeke ya mathomo nenda-inĩ. Tumetenga bilioni 650. Ile kiwango ya juu tunatumia mwaka huu ni upande wa elimu. Serikali tena wamefungua kitu inaitwa Open University. Open University ni masomo unaweza kusoma ukiwa kwako. Ni ya internet. Sio lazima uende Nairobi, sio lazima uende Kisumu. Ukiwa na laptop una register na unaendelea. That is an innovation where we expect many young people waende wa register. Atongoria aya maugĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũrutithania wĩra na makanitha kũhingũrĩra andũ othe mĩeke ya gwĩkũria. To ensure that we work together with you kwa maneno ya hospitali, kwa maneno ya mashule, kwa maneno ya maji. Tuko na Father Amos. There is a very good project that we started with you ya hospitali. Now there is also another project we are working with you, the church, on mambo ya maji. Ngiribotera Inoro TV, jitagwo Wanjiru wa Marofo.